Thĩinĩ wa kĩgomano kĩrĩa gĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte kĩama-inĩ kĩa Wiper, mũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩkĩ Kalonzo Musyoka augĩte nĩ mekwarania na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩguo maiguithanĩrie kũrũgamia mũrũĩrĩri ũmwe kuma ngwatanĩro-inĩ ya NASA. If indeed the coalition means business, they should allow Wiper to retain this seat. If they don't, believe you me, it's going to be rough for our competitors. So I'll continue to engage my brother Raila if it is possible. Itua rĩa gũcokera kĩthurano kĩa Embakasi ya mũhuro rĩratuirwo nĩ igoti rĩnene thutha wa mũmbunge wa tene Ishad Sumra gũcokia cira riko akĩregana na ũvotani wa Julius Mawathe. Kishukuru chama changu kwa kuniteua kuwa mgombezi wa chama cha Wiper na kwa kiti cha Embakasi South tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka huu. Akinyitwo mbaru nĩ atongoria mangĩ marĩa me thĩinĩ wa kĩama kĩa Wiper, mũmbunge wa Mavoko Patrick Makau augĩte Mawathe akoretwo akĩrutĩra mũingĩ wa Embakasi wĩra na rĩu ibinda rĩa gũcokia guoko nĩ rĩkinyĩte. And in fact, I'm telling ODM, if it is Sumra, he had his 5 years, let Mawathe has his 5 years, then 2022 tutaingia uwanja alafu tuone. So I'm calling upon people of Embakasi South to come in big numbers that day, so that we show the whole world that we are a united party and this is a party towards 2022. Ũndũ ũyũ ũkĩte ũrĩrĩ Kalonzo Musyoka orĩtie atongoria arĩa mangĩ kuma ngwatanĩro ya NASA mathiĩ na mbere na kũtheremia ngeithi cia ũiguano gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.